kanitha yaketwo ni ikundi cia mucii iria ikoretwo icokaniriirio na guthondeka miaki na kuma miaki iyo kanitha ikarugama nayo kanitha igathondeka itura kana igathondeka bururi muthaka na nikio parish ino ya Kikuyu muthenya wa umuthi gikungwira miaka 20 icokaniriirie family icio ciothe na njira ya guka kwigumura na koina makihota gucokaniriria na kugana maundu maria mothe mekitwo ninguguceria kuma uria mareka rwimbo rwa gwitungira orondomo na rwimbo ruria mahetwo koina rwa koina niguo gukumia na kuonania maundu maria mekitwo ni kanitha uyu wa parish ya Kikuyu. Uyu ni Father Simon Peter uria niwe utongoretie kanitha uyu ari ta father wa parish. Mbere mo muthi ma miakiri hihi ni muhetwo rutha rwa guka kuonania mabiacara maria murutaga na hihi maundu maria mwikaga na kuunja wa kanitha ni tuhetwo na andu me guku ukiona hena tent ci mwena uyu niguo andu mahote kuonania mabiacara andu makote gukorwo maki expose biacara iria mekaga na niguo gukorwo na indo ta ici ingi nyingi ni cikoretwo cigikorwo kuona thiko ici ingi cihetukite ria tukoretwo na mathako ma parish na andu makahota kuonania aria me mabiacara-ini aria mandikitwo mawira ko ni insurance angikorwo ni andu aria me mavengi andu makahota guka kuonania mawira maria marutaga ona aria maya mawira mao ma kwiyandika ni mahotete guka na makonania mabiacara mao. Kuguo kanitha ni guteithagia kuhuhuka na kuhoreria ngoro hindi ria wauma morito-ini ma na kuunja ma bururi. Kanitha ni iteithagia muno kuhuhuka ngoro tondu na nũramenya horo wa mĩciĩ ni ire challenges ringi nginya muthuri waku ni okire withi ni okire ringi akwira maundu no ria waroka wathie kanitha ni gucokagia ukagia na muoyo mweru ni undu wa kanitha. Mwita kanitha mureka atia niguo gutigirira hihi etikia aria mari kanitha-ini matina hinyiririka kimeciria na moka kanitha ni mona mwigitio wa haria mangiuka kurira? Wa mbere turetikira ati kwina mathina makiri okwo muturire-ini hindi ria andu maroka kanitha ni turageria kumariria ni undu wa maundu maria mekwo muturire-ini na ithuĩ ta kanitha kana ta parish ni turaorganize tugakorwo twina mathako twina seminar na twina mithako teno ya nyimbo ya kurehe andu hamwe na nigetha riria andu me hamwe ni makoragwo makiaraniria na magiteithania kimeciria na kwaraniria. Thank you muno uguo niguo guku parish ya Gikuyu gukihana ko hinda riri ati ni etikia a parish ino makinyitanira na kwigumura niguo kuhorerio kimeciria na koguo parish ino ikona wega igikungwira miaka iyo 20 macokaniririe micii yothe micii iria yanjiriirio ni mwaki magacoka magoka kanitha iri ithondekete parish ino ya Gikuyu na koguo ni njira imwe ya gutigirira ati etikia thengia ya guka kuhunjirio na guka kuheo kigo kia Ngai ni makorwo makiheo na mwihoko wa muturire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.